and the Republic of Kenya. Thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, kaunti itanyihĩire 20 igakorwo na magavana erũ thutha wa arĩa mararĩho gũtungata matĩna merĩ. Ota gĩturwa-inĩ gĩa president, watho nĩ ũtarĩirie ũrĩa wathani wa kaunti wagĩrĩirwo kũneanwo thutha wa gĩthurano. Makinya marĩa matarĩirio nĩ watho wa bunge wa mwaka wa 2019 ũrĩa watemanirio bunge-inĩ ya Senate nĩ Senator wa Kiambu Kimani wa Matangi. Na itongoragio nĩ county secretary. Nigetha gwathurwo governor igathondeka rĩrĩa akehĩtithĩrio kũ akehĩtithio rĩ. The first generation, the pioneer governors who laid the foundation for devolution in our country with our president, President Uhuru Kenyatta, will have almost a new crop of governors coming in, and to say that we need to prepare for that transition so that we work together with the new crop of governors who will be coming in. We might need a proper induction because we might have almost 35 or 40 new governors. Thutha wa kuharĩria mibango ya kwĩhĩtithio kwa gavana mũthure, kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩtigagĩrĩra igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana mwerũ na mũnini wake nĩrĩatongorio nĩ mũcirithania wa igoti inene aramithi ya mbere thutha wa thikũ 10 cia kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma mũthia kũringana na watho. Na watho nĩ ugĩte wega agĩrĩirwo kwĩhĩtithio mbere ya thaa 8 gavana. Ota president onake oragirwo kwa kĩhĩtithio mbere ya thaa 8 nĩgetha mĩtugo ĩrĩa yekĩkire rĩrĩa mũtigaire president Kibaki ehĩtithirio ũtukũ thina thaa 1 ndikanekĩke rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mũndũ ndakanahĩtithĩrio thiri-inĩ ta ũrĩa mũthenya ũcio president Kibaki ehĩtithirio State House handũ ha kwĩhĩtithĩrio mbere ya mũingĩ. Ona kũrĩa gavana ũrĩa ũratungata angĩgathurwo itĩna rĩa kerĩ, kamĩtĩ ĩno no ĩkoragwo na wĩra wa gũtigĩrĩra igongona rĩa kũmwĩhĩtithia nĩrĩatabanio kũringana na watho. Gavana ũrĩa ũrĩ wabici-inĩ onake onathurwo rĩngĩ nĩgetha atuĩke nĩahĩtithio na ambĩrĩrie kũruta wĩra tamu ĩngĩ. Kamĩtĩ ĩyo nayo yagĩrĩire kũruta wĩra ũcio tondũ gavana gũkorwo akĩingĩra wabici rĩa kerĩ na tamu njerũ. Ti gũthiĩ na mbere na wĩra, nĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra tamu ĩngĩ. Kanjũ ya magavana yugĩte rita rĩrĩ nĩrerĩgĩrĩra ituĩka rĩa wathani kaunti-inĩ rĩtigakorwo na mĩhĩnga, kuona rĩu kũrĩ na watho mũthathaũre wega ikinya gwa ikinya ũrĩa mĩbango ĩno ĩbatiĩ gũkinyanĩrio. No mwaka ũkahakikisha gavana akiendaga kana takwenda no mwaka atindĩke agenda ya gwĩtĩkĩra kũrekereria indo cia thirikari na kĩhoto na arĩa hagũtigwo ciũria nĩ ũndũ ũkarorwo na kinyi nĩ thirikari. Kũringana na watho mũndũ agire kũneana power to nĩ mũingĩ wamũhete power ĩyo rĩ, na no mũingĩ wamũtunya power ĩyo rĩ, aire gũkaneane kahora na thayũ. Na nĩ mũtugo mũru mũndũ kũra age gũka kũ hand over power tondũ na president kono wahotwo kana gũthurwo mũndũ atarenda onake agire gũka aneane mahinya kũrĩ mũndũ ũrĩa waheo mahinya nĩ mũingĩ wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.